tuthiĩte na mbere oro wega ndona atĩ wĩra witũ wa gũthomithia Wangeci kũhũthĩra kompiuta ndũrathiĩ ũru mũno nĩtuona nĩ aruta wĩra mwega mũno nĩ ngatho mũno Wangeci ũthiĩte na mbere na kwĩrorera tabarĩra yarĩ kĩratha gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩa Shararũkũ haha nĩho tũgĩthiaga na mbere na kwarĩrĩria maũndũ marĩa marakĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ na twĩna ageni aitũ haha mũthenya wa ũmũthĩ tuna mũthuri ũgwĩtwo Njũgũna wa Ruthi arakĩrũgama kũrĩa mwena wa Kandara Mũrang'a ta mũndũ kĩũmbe nĩ independent candidate nake independent candidate ũyũ mũthuri ũgwĩtwo Mũthiora wa Mwathi we ndarakĩrũgama akoragwo mũtabania wa maũndũ ma kĩũteti tũrenda kwanjĩrĩria kwaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa ciama na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe William Ruto nĩ akũmithĩtie kana nĩ arakorirwo agĩkũmithia mĩario ya atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya NASA ya kuga atĩ matikanyita itemi gĩthurano gĩũkĩte wona akorwo kamĩtĩ ya ithurano ya ABC nĩ gũthiĩ na mbere na cira ũrĩa yandĩkithĩtie igoti-inĩ na kuo mĩena ngũrani atongoria a ciama makoretwo na mĩario ĩtiganĩte ya kana nĩ makanyita mbaru ateti arĩa merũgamĩtie marĩ o kĩũmbe ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti ya Shararũkũ turenda kwamũkĩra na kinyi ũteti wa andũ kĩũmbe kana turenda kwarĩrĩria ũhoro wa andũ kĩũmbe na kũrora faida na hathara yao kũrĩ ciama cia kĩũteti kana na mbere ndaya reke twambe tũrore riboti ya mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra wa Gunya Thikũ 78 mbere ya gĩthurano kĩnene gũtabanio mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti nĩ ĩthiĩte na mbere kũmatha kura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ Jubilee ũmũthĩ kĩama kĩa Jubilee rungu rwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩtwarire imatha rĩakĩo rĩa kura kaunti-inĩ ya Mandera kũrĩa mokĩrĩire ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya NASA nĩ ũndũ wa kũhe mĩkana kamĩtĩ ya IEBC. They believe in the politics of power sharing and about positions. We believe in the politics of empowerment that will give every young person a job in this country and give everybody an opportunity. Ruto akiuga NASA nĩ kuona yonete ndĩngĩhotana gĩthurano-inĩ gĩũkĩte ũndũ ũrĩa ũtũmĩte macogererie kũruta mĩkana ĩtarĩ na njĩra mahinda-inĩ mothe. On the 8th of August between Jubilee that has built the bridges of unity and togetherness and brotherhood amongst all Kenyans and our competitors who are engaged in the politics of ethnicity and the politics that are negative about our country. Mĩario ĩyo ya Ruto ya gũkũmithia NASA yanyitwo mbaru nĩ ajumbe arĩa mekũmumagarĩtie kaunti-inĩ ĩyo ya Mandera. Uchaguzi utakuwa kama Raila anapenda ama hapendi. So you cannot intimidate IEBC. Kama hamuko tayari kwa uchaguzi wa mwaka huu ni sawa kabisa. Nyinyi mnaweza ongojea mpaka 2022 hata huko tutawashinda. Mupende musipende. Uchaguzi ni mwezi wa 8 tarehe 8. Na musitupimia hewa hata kidogo. Oho ningĩ ndereti ĩgiĩ ahũranĩri iturwa ngũrani ta andũ kĩũmbe yoya mwerekera mwerũ kũrĩa Ruto augĩte kĩama kĩa Jubilee nĩkĩharĩrie kũrutithania wĩra na arĩa othe meranĩire gũkanyita mbaru gũthurwo kwa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Omaya magĩthiaga na mbere mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga auma kanitha-inĩ wa ACK kaunti-inĩ ya Gĩthumo kũrĩa akũmithĩtie arĩa othe mararũgama ta andũ kĩũmbe akiuga matinyitĩtwo ũgeni kĩama-inĩ kĩa ODM kana thĩinĩ wa NASA. We are supporting candidates who have the ODM flag in this country, in this area, and all over. Where we don't have candidates, we support the candidates of our sister parties in NASA. That is the position as it is. So we are not rooting for anybody else. You see, independents are independent, and they are independent and free to campaign for themselves. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Rũgano rũu no ruone thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily na no kuruone thĩinĩ wa karatathi namba 5 no ũkorwo ũkĩthoma rũgano rũu kĩrĩa kĩratũma timu ya Jubilee ĩkorwo ĩkiuga atĩ NASA gũkorwo makiuga atĩ matigũkorwo magĩthiĩ ithurano-inĩ nĩ ũhoro nĩ kuonania nĩ mahotetwo
na nä gwätigä ra na ngwenda kwanjĩrĩria na mũthuri ũgwĩtwo Njũgũna wa Ruthi tondũ we nĩ wakĩrĩ independent candidate no kamũira ona njũrĩtie kĩũria gĩaku nyambe njĩre mwĩroreri wa Kameme TV thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kana tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0774 245 kana 6 kana 7 we ũkĩrora rĩ woni waku nĩ ũrĩkũ ũhoro wĩgiĩ andũ ũguo maragĩthiĩ na mbere na ngucanio icio ũragĩthiĩ ũkĩonaga thĩinĩ wa ciama na ũhoro wĩgiĩ andũ aya marakĩĩta independent candidates korona uririkane nĩ atĩ muthenya wa Juma nĩ makorirwo mena mũcemanio kũrĩa Kasarani kũrĩa maugire nĩ mekũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta no nĩ mũndũ werũgamie hake ika ngwatanĩro ĩno mũrakorirwo mũgĩthondeka rĩ ndĩngĩgĩtwo kĩama tondũ nĩ kũrĩ kĩama gĩtagwo Independent Kenya gĩtagwo People's Independent Party of Kenya kĩndũ ta kĩu njũria atĩrĩrĩ ngwatanĩro ĩno mũrathondekire ya KAIC rĩ nĩ ya gwĩka atĩa thank you ithuĩ tandũ wa Mũrang'a tũtia participate na ũrĩa gwathire kũrĩa Kasarani no twarĩ party originally ya gũthondeka mũcemanio ũcio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Roho Safi Waithera Mũithĩrania twĩna mũndũ ũgwĩtwo wa Bao former MP nani nĩ twathurĩtwo caucus ya Mũrang'a nĩgetha to organize all independent parties na tũgĩkorwo thĩinĩ wa executive secretariat gũgĩcoka gũgĩthondekwo secretariat parallel ĩgĩcemania harĩa hegwĩtwo Kĩgwa Conference Center Kiambu koguo there are two secretariats secretariat original ĩrĩa twarĩ twokire thĩinĩ tukiuga atĩrĩrĩ kwĩna presidential candidates kenda mena independent party kwĩna mũndũ ũretwo Nyaga thĩinĩ wa Mount Kenya region ũrarũgama president na independent party tukiuga nĩ prudent on our part ka hena kĩũndũ kĩa bata mũno na kĩna bata tucemanie tũrĩ ithuothe tuge tũrĩa Uhuru Muigai Kenyatta tu independent na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa independent back ithuĩ as independent candidates full stop gũtiarĩ ũndũ ũngĩ na twĩre andũ tigai gũte demonize twĩna andũ twĩnao twĩ hamwe tutirĩ na bara na Jubilee aca twĩna bara arĩa mararũa nĩgetha maheo kura no harĩa igũrũ hatirĩ bara twĩna Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agenda but ũngĩrora kinya haha ngathĩti-inĩ na kũrĩa kũngĩ nĩ ũrarora andũ mena caps no karora ĩyo nĩ slogan KIS bra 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 na nĩrona hena kĩndũ gĩtagwo ta symbol that was dangerous tondũ already nĩ twa identify as a party iria ithuĩ twa approveirwo thĩinĩ wa IBC na thĩinĩ wa political parties no mwa identify to ta party kana nĩ kwĩ identify tondũ ona NASA ti kĩama thĩinĩ wa NASA rĩ ona ũngĩrora Jubilee ũrĩa yanjĩrĩirie rĩ 2013 rĩ Jubilee yarĩ nĩ URP na TNA na twama tũtũ tũngĩ tũnini no ciothe rĩ gũtirĩ mũndũ ũgĩte atĩ gĩkĩ nĩ kĩama ĩyo nĩ ngwatanĩro no ta NASA ina ODM ina Wiper ina kĩ mahĩtia meha makuga ithuĩ twĩta KAIC kĩama ti kĩama no symbol itũ hano you have lost your independence completely completely ũngĩkoguo mũnyitane tarĩ ure you cannot have the same ideas ũngĩrora thĩinĩ wa organization ĩyo rĩ andũ aingĩ nĩ maroiga nĩ kwarĩ na interference kuma very hard na nominations na makoiga mateirwo na makĩrigwo nĩ another power wanyita ũguo nĩ kuga 2022 politics was also at play tondũ maragi ũhoro wa deputy Ruto atĩ nĩ twarigirwo nĩwe nĩgetha 2022 akorwo na andũ ake I am for Ruto. I love Ruto for what he did to us 2013 koguo rĩ we cannot be of the same mind wanyita tutingĩcoka at the same time tuthiĩ mũcemanio ta ũcio tũke na makari makĩinaga rĩtwa rĩa mũndũ I am not on that because rĩtwa rĩa kũinwo kũu tu rĩarĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nikĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ that was a bad idea a good conference to ya kuga study itũ but turned political for the interest and benefit of a few people
ngwatanĩro ĩno we mwathi ũramĩona atĩa? Nĩ ũkũrikana nĩ ũkũrĩtie kĩũria harĩa kabere hĩndĩ tũgũtambũrũkagia magathĩti. Andũ a Kenya tũtendete sheria. Tuona tarĩ suggestion. Tarĩ suggestion. Nĩ exactly the same. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa waamua atĩ niĩ nĩ ngũtuĩka independent, ngũrũgama mũndũ kĩũmbe, ĩmanicĩte atĩ meciria makwa nĩ tofauti na ciama iria ciothe ciĩho. Rĩu koguo niĩ ingĩkorwo meciria makwa nĩ tofauti na ciama iria ciĩho-rĩ, koguo niĩ rĩu ndũgamĩte Kandara-rĩ, ndĩrarũgama ngĩra andũ a Kandara ngũmekĩra ndĩ independent. Ndingĩtuĩka meciria makwa nĩ makũnyitana meciria ma mũndũ independent wĩ Kiambu kana kũrĩa kũngĩ. Ingĩnyitana. Noguo tũcingimania nĩgetha tũkoneka tũrĩa haha ndirĩ ndĩranyita ũndũ ũmwe. Independent-rĩ, mũndũ witũ-rĩ, mabũrũri marĩa mangĩ-rĩ, na nĩguo ndũire njugaga-rĩ, no mũhaka tũgerie ũrĩa tũrĩ thondeka nĩgetha ciama citũ igacĩre, nĩgetha ciama citũ ikorwo ciroiga ithuĩ twĩ ta thirikari-rĩ tũrorete mwena ũyũ, twĩ ta kĩama-rĩ tũrorete mwena ũyũ, nĩgetha manifesto iria ciĩho-rĩ ti cia gũcenjagia gĩthurano. Koguo nĩgetha niĩ ndaingĩra Jubilee-rĩ, nĩ njũĩ Jubilee metĩkĩtie ũguo andũ kwandĩkwo mawĩra, andũ kĩ nĩ wĩta Conservative na Labour. Ũngĩũria mũndũ wa Ngeretha Labour nĩ kuuga atĩa? Ũngĩũria mũndũ wa America Republican nĩ kuuga atĩa? Na Democrat nĩ kuuga atĩa? Rĩu nĩguo hagĩrĩrio nĩgetha wakorwo independent-rĩ ũraregana na maũndũ macio, na to kũregana nĩ gũkorwo na meciria tofauti. Koguo niĩ nĩ ndĩrũgamĩte mũndũ kĩũmbe, meciria makwa nĩ mahana ũũ. Rĩu tũtingĩcoka tũikare ningĩ tũcoke tũhane ta tũrathondeka kĩama kĩa independent. Nĩ kuonania kũrĩa ndoimire ndĩrĩ o kuo, na nĩ tũikarĩte na andũ haha we nawe Mbũrũ, no ririkane mũndũ agaikara haha akoiga atĩ niĩ ndĩ wa Jubilee, na ũkamũũria wa Jubilee na nĩ ũragoma independent ũngĩkorwo na ngamoria ũngĩkorwo atĩ wa Jubilee na wĩ independent. Tondũ the first thing you do Mbũrũ ũkĩenda gũtuĩka independent angĩkorwo arĩ kĩama kĩngĩ, no mwaka wandĩke kĩama-inĩ na wandĩkĩre register wa political parties weherie kĩama-inĩ. Nĩ kuonania nĩ watiga gwĩtĩkania na kĩama kĩu na ũrĩa kĩroiga. Mũtiagaga mathanwa me ikonia rĩmwe matiagaga gũkomorania. Mũngĩgĩthiĩ mũkomoranie na mwana waku-rĩ, no anga mũingataga mũciĩ mũtumia na rĩu wagĩkomorio haha thĩinĩ wa kĩama wacoka wora nĩkĩ? Rĩu rĩ harĩ kĩndũ kĩmwe tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, katiba ĩno itũ nĩ tũhete kĩndũ gĩtagwo freedom of choice, na ũhoro wa independent it is anchored in the constitution. Na kĩndũ kĩa mbere tũtakwenda kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ, ketũmĩre ũhoro wa ma atĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ thĩinĩ wa katiba rĩ, tũtingĩtuĩka atĩ kũrĩ andũ marenderwo nĩ katiba gũkĩra arĩa angĩ. Ũguo na Mũkenya ũcio umĩte thĩinĩ wa kĩama kĩngĩ thĩinĩ wa independent he is still within his right to go to that particular party. Ũguo ti kuuga atĩ tondũ mũndũ nĩ ahĩtĩrio handũ, two wrongs don't make a right. Angĩkorwo mahĩtia nĩ mekirwo rĩ, na hena opportunity ya gũcenjia kana gũthondeka rĩ, nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũheo mweke na ithuĩ twĩrute kũrĩ andũ a Kenya. Ũgũcenjia angĩkorwo harĩ na mahĩtia na nĩ ũrenda kũmacenjia rĩ, ũkuuga wambe ume mũciĩ ũthiĩ ũheanage idea wĩna kũu nja kana ũkwenda ũikare mũciĩ ugage haha nĩ hathũkire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na tondũ rũciũ rũngĩ tũtirenda we tondũ wĩ mwana wakwa na haha nĩ ũrathire ũraiya kabenjũ kene na ndirenda rũciũ rũngĩ ũcokere, koguo ngũthondeke haha thaa ici, no ti wĩre mwana umathiĩ na kũu ũcoke ũmwĩrage ena kũu nja na no waigire we nĩkĩo gĩatũmire ngũingate. Mwana ndaigatĩtwo, no ona mwana ahĩtĩtie nĩ rĩrĩ haha hena kĩ, hena mahĩtia na gũtirĩ mũndũ umĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, we are Kenyans. That's the first thing. Tũrĩ andũ a Kenya na tũrauga atĩrĩ tũrasupport thirikari ya Kenya tondũ gũtirĩ mũndũ asupport thirikari ya nja. Noguo maũndũ marĩa mothe tũreka rĩ, tũreka ma kwagĩrithia bũrũri ũyũ witũ. Tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ atĩ thĩinĩ wa Kenya ũhoro wa ma, and this is unfortunate, ũguo mũthuri ũyũ agweta, our democracy is evolving. Na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa ciama kahinda-inĩ gaka na kinya ramekere ko tũrĩho ikoti cikinya handũ cia kinya gĩthurano igacoka ikehutĩra tũgethurano kĩngĩra noru. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, we should have clear philosophies and ideologies ya ciama. Na kuo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ti kuuga atĩ tondũ kĩama kĩu mũndũ nĩ auma na regana kĩama kĩrĩkũ na kĩama kĩu. Hau nĩ tũĩ ũndũ ũmwe, ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa tambũrũgamĩrĩra oro hau mũthuri ti Mũcire, mũndũ kuma kĩama ti kuuga atĩ nĩ aregana na maũndũ ma kĩama.
Uguo niguo wauga. Tauga atiriri. This is one country. Na maundu maingi ri kana philosophy nyingi nicikuhaniriirie. Na tukuga ati hau auga atiriri. Moro hau ni uhoro ri tondu ugikorwo wi Jubilee njuge njokere ugikorwo wi Jubilee na nienda kurugama independent no muhaka wandike marwa kwa register wa parties na wandikire kiama giaku uge ni da resign ta member koguo riu uyu ri angikorwo ari Jubilee ri ndangikara hariri uhoro wa Jubilee is against the law tondu murugamiri ni ararugama sheria ri ititekeretie mundu ari sheria cia kiama kingi is the law. This is what I'm saying. Ati kiama ni korwo kina na ideology na philosophy yakio. No riri there are those common things that will join chikoko ciganaine. Ati ono gikorwo kiuga maundu mothe ri we all want peace. So even as independent we are looking for peace. We all want development. Turanĩrĩria ũhoro wa philosophy ya kĩama Bwana Mucire na kamwĩra tuthiĩte mũno reke twambe tuthome SMSs. No nyitĩrĩrwo point iyo tondũ nĩkwenda kũmenya mũno atĩrĩrĩ wauga ona ngorwo nĩ umĩte kĩama no ũretĩkania na philosophy cia kĩama. No rĩu ũndũ ũrĩa ũrandigithia hau nĩ ũrĩ na kĩriga harĩ niĩ nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ wĩtĩkanĩire na philosophy cia kĩama rĩ ona kwĩna mathĩna thĩinĩ wa kĩama rĩ ona angĩkorwo nĩ mũrahĩtania na mũtumia rĩ wagĩtigana na kĩhiko reke twambe tuthome SMS. Kawe tuthome SMS iria twĩra cio mũndũ gwĩtwo Jimmy Gathu kuma mwena wa Olkarau kũrĩa mwena wa Nyandarua augĩte ngucanio cia ciama no ciama irathũkĩria rĩtwa mũno mũno Jubilee. Tuthiĩ na mbere ũcio nĩ Jimmy Gathu nĩ ngatho. Simon Kablak augĩte andũ nĩ marũgame keki nĩ nene no tũtinane ithuothe wasimame kwani iko nini. Aya Apostle Frank Ndege independent member of parliament nĩ gũthũkia magathũkia balance ya ciama bunge. Uhuru agĩrĩirwo kwaria na ũcamba na auge ara support Jubilee aspirants. Okay. Kagenyua marĩ kuma Charagita niĩ ingiuga ateti kĩũmbe matiganwo nao tondu mena kĩhoto gĩa kũrũgama ningĩ nĩ makoimĩria kura cia president tondu onao mena arũmĩrĩri. Iyo point ĩkoretwo ĩkĩrwo mũno. Arĩa nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Kims kuma mwena wa Kangema akauga arĩa marahotire Jubilee aingĩ ao maingĩrire na njĩra itarĩ nginyanĩru nĩkĩo maretigĩra andũ arĩa maracokire na independent. Ngatho mũno Peter nĩ ũndũ wa SMS yaku. Ũkugaga ũhoro wĩgiĩ philosophy ya kĩama. Nĩ philosophy ya kĩama wareganire nayo kana nĩ ũrĩa ithurano ciekirwo? Wa mbere nĩ ũrĩa ithurano ciekirwo. Nĩ ũrĩa ithurano ciekirwo. Tondũ kuuga ũũ ithuĩ tũtũraga Kenya na harĩ maũndũ marĩa tũngiuga basic marĩa mothe tũngiuga atĩrĩ maya nĩtũkanĩtie namo na kuuga atĩ independent rĩ ti kuuga atĩ meciria maku marauma gũtiga gwĩciria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri. Mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ ũhoro ta kũrĩa umĩte ũhoro wa maĩ ona arĩa marũgamĩte kana arĩa marĩ kuo mũthĩ tũrauga atĩ nĩtũkũbatara ũhoro wa maĩ. Ũguo harĩ maũndũ marĩa tũgĩkorwo tũiguanĩire tũrĩ ithuothe atĩ maya nĩ common problem and we need to address them as a common problem. So the fact that we are independent kuuga atĩrĩrĩ you will support any good idea that you believe should nĩ ũtwara bũrũri witũ na mbere no ti kuuga atĩ ũraikara nja ona andũ aya marĩ thĩinĩ wa ciama rĩ ti kuuga atĩ maũndũ mathĩna kana mabata marĩa makorwo magĩcirĩra thĩinĩ wa mbunge kana kũrĩa makorwo marĩ maumĩte nja nĩ maũndũ marĩa tuonaga o mũthenya matwagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrehe ũrĩa magĩrĩire kwagĩrĩra o hĩndĩ ciothe. Njũgũna wa Ruthi ũkwenda kuuga atĩ? Ngũcokera rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ. Number 1 ũngĩthoma article 38 ya constitution rĩ yaragia ũhoro wa political choice. Every Kenyan have got a right to a political choice. Political choice ĩyo rĩ nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩama ũngĩenda kana wage gũkorwo thĩinĩ wa kĩama ona hatirĩtwo ũguo nĩ gũkorwo wĩ member wa party nĩ gwĩtĩkĩrio gũthura wega nĩ gwĩtĩkĩrio kũrũmĩrĩra process njega. Article 38 ĩninagwo nĩ article 85. Koguo mũndũ ũrĩa wothe warĩ thĩinĩ wa article 38 freedom of political choice na gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩama ndũngĩthura rĩngĩ under article 85 ndũngĩkorwo wĩ kĩama thĩinĩ rĩngĩ. Tũnyitanĩre wega very carefully constitution article 38 bwana Ndung'u oiga atĩrĩrĩ wĩna right ya gũkorwo wĩ kĩama na gũkorwo ũgĩthurana wega. Wathiĩ article 81 ĩkoiga atĩrĩrĩ nĩ gũgũthondekwo watho nĩgetha we enjoy article 39
8 na ugikorwo mutaratara cio wothe ni wale mari ukerwo thie 8 article 85 ukorwo withinie wa independent party kana independent candidate no nyita koguo number 1 ndungicoka article 38 uguo niguo twekire mahitia Kasarani Saturday. That is mistake number 1. Mistake number 2 as a country tabururi na haha niho twagirwo nuko twe very careful. Ungirora article 82D ya constitution iroiga atiriri there shall be effective supervision. The word used is effective supervision ya nominations na elections. Yani ikorwo cigikwo na njira ya agirire. Effective supervision. Kurora iyo ballot TG iyo ti photocopy. Wanyita effective mundu ndanaikia maita matano effective supervision. Mama wa kiria kiuthiritwo thini wa watho amazingly effective supervision. Kwaria magutiri kia mauna kimwe kiari na effective supervision thini wa Kenya. It was therefore unconstitutional for every nomination done in Kenya. Digetiga kuga uguo na digatiga kuga uguo. Article 88 iroiga atiriri D iroiga Electoral Commission niyo iriragira nomination. Mudu gwitwo I have got a lot of respect for Uhuru Muigai Kenyatta and Ruto. Andu acio niyo magacenjia principles cia ciama thiini wa Kenya. Uhuru Muigai wa Kenyatta from the word go hindi ria athurire andu eri o every county mega campaign yake akirwo ni andu asha andu acio ni matuika partisan akimeheria. Agioka number 2 andu aria mathurirwo ma executive committees cia counties thiini wa ciama akiuga asha matiko participate thiini wa nomination. Agioka akiuga boards iria iguthurwo itiko participate thiini wa ke wa nomination. In their minds, in their wisdom, ni mathondeka policy. Kiria gitigaire ni Anjuguna wa Ruthi mathie kuria parliament mathondeka watho wa effective nomination na ma make sure at the IBC dekorira ringi nomination tondu niyo iragwithirie bururi uyu ti ciama ni tondu ndinoka effectively kuruta wiro ya agirire. Mwathi twire we kiugo giaku kia muico ni getha tumahe mundu ndeke mo ya kuhoya ni ma katiba ni tikite mundu othe arugame no thina wakwa ni atiri aikon tukwenda bururi uyu witu ri no mwaka tweke maundu maria twagirwo gwika ni getha twake tutingituika turi ingira tukoima tukaingira tukoima na tugetua ni heitumira atuma twike independent adu kiumbe kama giakwa giko kirai na thina ikara kuo ugithondeke nikuo Mandela maikarie miaka 27 njera nigetha South Africa igie uhuru nikio kiria Jomo Kenyatta ikarire njera miaka 7 nigetha Kenya igie uhuru niki giki gira gutengeria nigetha utigana kiama giaku handu wa gwithondeka githiini to no ucio koima na nja oke athondeke ciama icio nigetha ikona maundu maria magacire thayo niguo kwendeka mbere njoketie mbere njugite kiu kia muico no nyende kugweta uhoro wa ciama mbere njugo ndu mwendo itu President Uhuru ni akobatara mundu wothe ungihota guteithiriria kuona ati mutumia ucio kana muthuri ucio uri matura-ini ni etikira kuma gwikia kura na andu aya aitu kana arataitwa Jubilee matige kuga ati andu a independent matigiteithia tondu kura icindagwo na +1 no kura yothe ikuri na agire kurutwo. Undu wa keri mundu wothe wa Kenya ena wiyathi wa kurugama nena wiyathi wa kwirutira athurwo kana ere andu ake mamunyitirire na koguo ri tutigetikire ati ciama ni cigutumate ni cigacukiriria kuhinyiriria andu aria angi mathukia ithurano aya angi nao maikarenja amerorere turauga atiri in a democracy mundu agiko ariho niguo ahote kwirutira na heo mweke wa kurugama. Undu wa gatatu no muico na tiriri tutikone utie na haro thiini wa Jubilee na thiini wa independent tondu ithuothe turauga atiriri turenda kwagirithia bururi uyu witu na tungienda githurano kina thayo tugere thuna mundu thoko ari thiini wakio no ndigatuikia ati kuri andu mararugama makauga ati inyue mutiganyite president guoko ithu turauga tunda kunyita president guoko tone tui ati president ni akutufatara na ithu tumabataire niguo ahote gukorwo agitongoria bundu kwagirire. Ni ngatho Waruthi hoya kura ndagika imwe tu. Thengio andu akandara ndio wanyu Njuguna wa Ruthi na ningwenda kumwira ati Jesu Kristo ahunjiria arutwo ake magimara ni mathire kuhunjia na kuhonia andu mathie kuu kuhonia andu ri magikora andu angi nao marahorania na ritwa ria Jesu Kristo
magiteng'era kwa Jesu Kristo makimwira atiriri aya no aitu mara twakora andu angi makihonania marahuthira ritwa riku Jesu Kristo akimera ni magweta ritwa riakwa acio ni aitu Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto maroiga maragweta Uhuru tiganai nao acio ni aitu acio ni akwa na niguo Uhuru aroigire mundu wothe okuri ori njikeria ki kura nake Ruto ira aroiga atiriri Jubilee tutire na bara gutire mundu utari na tigiti wake ni ndi na tigiti wa kindu gigwitwo independent candidate nake mundu wa Jubilee ena tigiti wake turorania ki gitutithire be akorwo ni ureciria ni wahotanite wega ri na akorwo niki kiratuma winyitirire kiama ona utari popular niki kiratuma wende ukorwo kigitirwo ni Ruto na Uhuru ni tondu nduri popular na andu urathi gucaria kura kwa Uhuru niki wegire nduri ground guoya ni utigwo gukorwo na andu a Jubilee macoke ndimere kindu kingi kugweta kiugo NASA kwi mundu uragweta Uhuru it hurts deep inside somebody's heart ni ungenyitania na Uhuru na mundu ogwitwo Raila ni tuko tuina bara nene muno nwanyita ta ngoma na thomi ucoke ria muico mundu gwitwo irungi ni atiriri thiini wa bunge rathira the 11th parliament TNA yahurire Uhuru live mundu uria uragitagira Uhuru ni mundu gwitwo Ndware na Kimani wa Icung'wa TNA yakirire ikirekereria magui ma Joy Maraira mahure papa kinyo no muthi ni ni ndatwarire meri Odhiambo igoti-ini na ngemutuma kanua na cingano ngiuga ndukaruma mutongoria wa bururi ringi ni uri waigua kirumana ringi ni tonde kiri uguo no ndiari bunge magikira ki mutongoria wa bururi akahurwo corruption yakarumwo nayo nao makaina o rwimbo ruraino na ki aria mathuritwo na tie nio mari thu cia Uhuru magitagirwo ni andu ta Roho Safi na andu akanu na Kengwire Isaac Ruto kare wariko uri ohorete tikiama therefore ni royalty to the head of state yeah. Nigatho muno mwathi nigatho muno PMG na nigatho muno muthuri ugwitwo mucire ni undu wa guka gwa kameme ni wega muno tugakoragwo tukiaraniria githemba kiu nigetha ona rurire tugakimenya turorete ithuothe twi mwena uriku ndu uria tugaga haha twina mwathi oro muthenya ni ati andu magithie gwika campaign ciao riu campaign cia tigia kiumia kimwe nigetha mwanjiririe wega no tondu o uria tugire maatho thiini wa bururi uyu makoragwo me suggestion campaign cia nyumwike na njira ya thayo tondu gutari na thayo thiini wa bururi gutiri undu ungi tungihota gwika na ithue twitarurire tumenye ati itaritari ndundu rihuragwo na njugu memwe koguo ri tunyitane ithuothe tumenye mwena uria twerekeire nie njitagwo Ndung'u wa Mburu eke kiuma gicigo kana itena ria Cararuku nginyagia rucio hindi ingi tugakorwo twinagenia githemba giki thiini wa studio riu turenda twambe turikirie hanini no tugicokereria twina mwarimu nigetha tukimenya ruthiomi na ona tugikorwo tugikunjura mukwa ndukahutie mutambo ucio wa Kameme TV.